Waki wa reri ĩrĩa ĩgũtuĩkania kaunti-inĩ ngũrani ũkĩte na ũguni kũna kũrĩ kaunti-inĩ iria ĩragerera, makĩria onjoria na arĩmi arĩa mamĩetereire na mĩĩto. First of all, and very important for the county, we have identified some economic zones or some economic hubs in Narok, and the county is developing theirs as well. So what we want to do here is have value addition, especially we have a lot of farming in Narok that you know. Mũingĩ wa Narok, makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na ngucanio, maranĩrie na obici ya mĩgũnda Narok nĩguo waki wa reri ĩno ndũkarũgame kumana na macira ma mĩgũnda. We want really the county commissioner, the Narok County, to support us in terms of making sure that land acquisition is extended so that there are no delays in identifying the perhaps the project affected persons who are supposed to give us the land where we will be constructing. Thirikari ya kaunti ya Narok na komishona wa Narok makiuga reri ĩno nĩ kũguna na njĩra nene ya Kenya, makĩria harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra. And the real work now, I think that is the commencement of the real work today here in Narok for the SGR Railway. And we've just joined the team that we undertaking this work, led by, of course, the MD. The people are eager on the opportunities that are there that come with the project in terms of employment. We know there will be extraction of raw materials, the supply of the same, and consultancies and all other aspects. Rĩu waki wa reri ĩno ya kĩrĩu ĩrĩa kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok ĩthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kisumu na ĩrĩa yarugũririo mweri 18 mweri wa gatatũ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, rĩu nĩ hĩndĩ yanjĩrĩria gwakwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.